Ni aciari thukuru-inĩ wa Karia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagati marũrũnganĩte makĩregana na itua rĩa TSC rĩa gũthamia mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ. Aciari aya maugĩte mũrutani ũyũ ũrĩa ũrathamio thukuru-inĩ ũyũ arakoretwo arehete mogarũrũku manene, na ũguo guoya wao nĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku maya. Tũtigũka kũreterwo mũkora kana reject, tũkĩmenyaga atĩ nĩ reject tũrareterwo. Koguo aciari magũkũ na arĩa me Nairobi, nginya bondi ya cukuru, nginya sponsor ya ACK ĩtongoretio nĩ Bishop, na nginya ofisi ciothe nginya na cia thirikari tutigwetekera. Sisi kama wazazi tumesimama hapa tukihimiza Jero arudishwe, huyo mwingine wamrudishe mahali walimtoa juu. Tulikuwa tumeona kama Jero atamaliza miaka 5 huku shule itakuwa imeinuka. Mbere discipline guko neo kire wega tono cianzi yago magigo kwa gutugia nginya gukomisi na rima tigomaga ukiwa remo ni mendire nginya kubebia ndomu na maundu acio mothe ni mathirire ithomo iguru mbathi ya meithe mitu makithoma no mamiguraga no kani bingo eragorirwe riu turarigwo cio ngiaretwa na tekena history njega twathike na kuwa arari kana no kwa gututhige thukuru niki ni turenda mwarimu uyu ikare oguko ni tondu ni tuonete wira uria mwega akoretwo akiruta mithenya yo menini akoretwo thiini wa cukuru ino, ona ni mangia muvea time at least amine miaka 5. Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Karimi Kivucwa hamwe na bodi ya thukuru uyu maugite matiakuruhanirio hari ucenjia wa murutani munene, makiuga ati uguo ni mugaru na watho. Siasa ni ithengio thiini wa transfer cia principles, reke twike transfer cia principles na mutaratara mwega, na no wega gwikia mugambo tuge ni tumenyete principles a Kirinyaga ara maratungatana kuja amwe ni maringato mathukuru maria matwarirwo bindi ya delocalization, na riu tungiuga no wega magicokio na mucie macokio na mitaratara miega. Kivucwa ugite TSC yagĩrĩirwo kũmenyithagia ũrũgamĩrĩri wa mathukuru mbere ya gũtabania mogarũrũku o mothe gũkũ akĩregana na itua rĩrĩ. Twina principles meguku mumire county ingi na tutire turakinya ba kumingata uguo a Kirinyaga makingato kuria maratungata no twende kuga ona gu Kirinyaga kwina angi mumire kundu kungi na no tuma accommodate uguo mutaratara ucio ni wikona mutaratara na with consultation na nigetha tuge na amone thiini wa mathukuru maitu. Marũa-inĩ marĩa mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagati Gacoki Gĩtari andĩkĩire TSC augĩte atĩ he bata honge ciothe gũkuruhanio rĩrĩa mogarũrũku ta maya maratabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.